yo thabari ni ngaje. It should consider itself niweka wega ni kundirikania ndirahurirwo thimu ni riri ni OCS akorito kiawara tutiakirwo kiawara ni kuranyuo bangi riu OCS aranjirire atiriri korwo mundu ucio watwandikire SMS no specify ni ha na aracoka aranjira uri ureciria kana urathugunda ricirire kwenderia andu bangi agerie OCS etagwo ndarikana ritwa rake nigukwira no ni wakure gwetagwo kiawara na anjire ko ni miru na miru ni kuga na gwika na aranjirire kwanja arahuthire cigo cia Kamau consider it done. Thank you. Yes, Twajia na Daily Nation nigetha twarikia gatheti o ndeke thie kuria Embu. Twarie na muthuru wetu Kinyo wa Mugo kuma Manyata. Na turero horo wa miaki ino ici ni irakio mathukuru-ini. Tuthie page 7 tondu niho cigutaririo makiria tondu makiria mathukuru 40 ni njine. Moikaranga mukaigwa mwaki kona aciari aria mena ciana thini wa thukuru icio ri aingi o matihota kumanengera mbeca iria merito no nginya marihe magicoka thukuru tondu minister wa githomo Professor George Magoha aroiga thirikari ndigukuwa murigo wa guthondeka cukuru iracinirwo ni ciana uguo murigo ucio gukuwo no murigo ucio wa guthondeka cukuru uguthikuo ni aciari he muciari umwe uraguthukite igoti-ini akiuga fine ici iroyo ne thukuru irogamio igoti regirie cukuru gwetia ciana mbeca igicoka muciari ugwitwo Nicholas Mayo niwe chairman wa kiama kia aciari bururi-ini National Parents Association arauga atiriri ku ni ta kuherithia aciari ni ta kuherithia ciana na ni guthie mugaru na mitaratara ya ministry ya githomo hindi ria thukuru cikuga ati mwana ndegucoka tarihite fine iria arahurirwo njoroge taru hena cukuru retwo Sigarame High School Sigarame ri na bica no hana ya cukuru guko ne kiria guko ne Karima boys kuria Nyeri Sigarame High School ikoragwo Busia gwacinwo ri aciari mwana ni marathamirie ciana kou cukuru ino irari na ciana 1,780 aria ru macokete kuo ni ciana 1,500 no na kindo ta ciana hakuyo 300 ni mathamio cukuru aya ciana igecoka cukuru uretwo Dr. Craft Memorial kuria county ya Kilifi o mwana arerirwe gucoka na ciringi 8,300 niguo 8,300 aya nao macinire cukuru yao niki ati tondu ni magirio kuona mubira wa Premier League ni mubira merirwo matikuona magacina ne tuthie Ngara Memorial mwana wothe atanacoka cukuru arerirwo egucoka na 13,500 cio ni ciingiha 13,500 aya icio ni mwana no airetu matikuriha kindu tondu niki dormitory ire ya heire ri ni imwana ti airetu koguo imwana ni nyu mwacinire kwanyu koguo ni nyu mukuriha mbeca iriko no niguo ti ciana irahiha ni aciari aya tuthie cukuru wa Marindi marerirwo ugicoka ucoke na ciringi 3,000 penalty Kakamega ya cinwo ithabu riria kiro rioneka ni ciringi 1,000 riokire milioni 21 iria cigwaka thukuru yo umuthe niguo megutwa itua ria o mwana egucoka na mbia cigana hau thiri Maranda ni thukuru nene Maranda marerirwo mundu ekuriha ciringi 10,000 8,000 cia Maranda marerirwo mundu ekuriha ciringi 10,000 8,000 cia gwa Kadomu na 2,500 cia faini ni mararegire marainuka no menyeka maugo kana 10,000 ri ni coke ukana fithi yothe itari ona 10 utarutete balance ona ya 10 mekaliro matho marito moro academy kuria na ikuru o mwana rerio ucoka na 2,000 tondu wa guthukia matiricha Jamhuri High School goko Nairobi taguo Kajore High School kuria Nyeri taguo mbeca ici cikumako korwo aruti a magoma na matithukie kindu kana ona kuhura kindu ri magome mahene grievances ciao ona meketa aria marainukire ri kwi mainukire makire headmaster ni twainuka ni tugoka acio ni ega tondu megucoka na fine theri kana ya kuherithio no matikuriha kindu gutiri muciari kindu no rimwe ndiuragia atiri Njoroge githe ti umwe hihi wagwatirie mugue ucio wakirie ri ucio na ndagukiriga hihi ri ucio mwakio muhuri wa muguo guo ri etuokagirwo gekuya murigo ria murito niguo no riu ni makihagwo na
magatwarwo njera na makaingatwo no thukuru gũgĩakwo no tarũ onaigua kwĩna kũndũ kũrenda ciringi mirioni 23 gwaka ndomu-rĩ nĩ mũciari ũrĩkũ ũcio ũngĩruta mirioni 23 gũtirĩ aya tũthi page 3 tondũ mwana ndehota kwĩrutĩra na page 3 nĩ ndeto ciumĩte o page 1 cia baba baba ũgwĩtwo Gideon Sherowo wa mĩaka 73 nĩ athitagĩte mũriũ wa mĩaka 48 ũguo agĩria mwana ũyũ na mĩaka igana 28 73 rute 48 25 ti mĩũru noguo na ithuĩ twĩkire atĩ tondũ mũriũ ũgwĩtwo Washington Chepkobe Cherowo ũrĩa ũrutaga wĩra na KAA Kenya Airports Authority nĩ aregete kũmũteithagia mena nyina mũthuri ũyũ arauga mwana ũyũ niĩ ngĩciara ngĩthomithia kuma natharĩ nginya university na ndĩmũhoyaga ũteithio na ndangĩhona ndururu arauga endirie mũgũnda nĩgetha amũthomithie arĩ na mũgũnda kũrĩa Bungoma kũndũ gwĩtagwo Cheptais nĩgetha amũthomithie acoka akĩmũhe mũgũnda kuo ta ĩka baba ũyũ arauga atĩrĩrĩ Njoroge nginya rũracio rwa mwana ũyũ-rĩ ndendirie ng'ombe 4 nĩgetha tũkaracie nĩguo acoka rĩrĩa andĩkwo wĩra mwega gwa Kenya Airports Authority ndanjoyagĩra thimũ kuma mwaka wa 2008 na ndatũteithagia niĩ na nyina koguo igoti njiguĩrai tha mwĩra mwana mũcara wake aneage 20% na harĩ ciana ciake 4 iria mũthuri ũrĩa ciarĩte ũmwe ũcio wĩ Kenya Airports Authority ũcio nowe wĩ wĩra mwega nowe wĩ norĩ ũngĩ wĩra ũrĩa gainful employment. It is unclear to what extent children can be compelled to support their parents after they have become adults. Ito no ũrigwa atĩrĩrĩ kana watho no hote gũforce mũciari arĩhie kana athitange mũriũ nĩ ũndũ wa kwaga kũmũsupport. Nĩ watho gũtirĩ ndiageri gwĩciria ũhoro wa watho. Igua Manjoroge atĩ meriga kuona mwana ũyũ wao 17 years ago nĩ ehithire akĩũra nĩ orire kwao nĩ orire mũciĩ. He does not come home and he does not send ona gacukari ndangĩtũma ona kĩ no kairu haha thiaga atĩa kana hararingana ũrĩa hi mwana na mũciari wake kana kwa atũmagĩra mamu wao ona kenda tũmagĩrwo kĩndũ ona kĩ ndonaga acha mwana ũyũ nĩ orire mũciĩ na no igua aikara kanyũmba ka ndoro ka bedroom ĩmwe na tathoma the last paragraph mamwathani ũigua mũthuri ũcio athambagĩra nja. A bathroom made out of banana leaves also sits in the compound where he lives with his wife. Methambagĩra makĩte kabafu ka macoya bafu ĩgitĩtwo ĩrigicĩirio na macoya na magoto magoto makogothanio magathondeka bafu no nguona nĩ wega gũteithia aciari nĩ kĩrathimo mũthuri ũcio no yethere kĩrumi-inĩ kwa gũteithia nyina na ithe nĩ ngũrigwo ona kaya kĩhana atĩa gũteithia mũciari nĩ kĩrathimo na tarĩngĩ no ũkore ũyũ nĩwe ugachafua meza no ũkore ũyũ nĩwe ũchafua meza bypass ũyũ na hĩndĩ ĩyo baba wao nĩ gũkaya arakaya na mami wao nginya baba akona athi igoti-inĩ rĩu ha igoti rĩngĩ twacira ũyũ atĩa nĩguo ndarigwo tondũ rĩu nĩ tũtikĩrĩ na ũgĩ ũcio wa wakiri tũtirĩ na ũgĩ ũcio ithuĩ no twetereire tũkĩigua ũrĩa igoti rĩgatua tũhote kũ challenge tondũ rĩatua igoti rĩatua cira rĩ nĩ twĩraga rĩatua ona nĩkĩ now we can be able to challenge a decision no ithuĩ mũciari akoragwo kĩwatho rĩ nĩ ndona handũ handĩkĩtwo haha rĩ kĩwatho wagĩrĩirwo ũteithie mwana waku nginya kinye mĩaka 18 akinya 18 rĩ na kanjia gũteithia ciana ciake njui anameria mbembe rĩ ti njui ĩtuĩkaga ngũkũ rĩu akinya 18 no mũteithie rĩngĩ kana ũtigane nake no mũciari rĩ hatiĩrĩtwo mwana agĩrĩirwo gũteithia mũciari very good ona nĩguo ngwendaga gũkwĩra ndaigua watho ũcio no ndathikĩrĩria gĩkũyũ gitũ kĩnjĩra atĩrĩrĩ mũciari nĩ ngai ya mũndũ ya kerĩ koguo rĩo kũmũteithia rĩ nĩ ũregũrĩra kĩrathimo no nini ũrĩaga no kũrũ ũrĩaga wĩthĩ tondũ wĩthĩ wake aũrutire agĩteithia mũriũ rĩu nĩ hĩndĩ ũkũrũ onake ũcio agĩramũteithia tondũ rĩrĩa wathomithia mwana rĩ nĩ kũ invest na ndĩrakora gũthomithia nginya university
uri aciari ndiakora aciari ra aciari mararigwo ria mekurora kwanja ndio marigwa mwana nacoka na makiri mauraigwa ma mbeca eguthia kombe undu atena ndangigurira gakuo ndangithie nginya ngumba tona ndangithie nginya kanitha kuhotha to ndari kindu atigwo nakio ucoke we nawe wantonga wagia kindu ria no nyina na ithe ndu riu njoroga ithio ni hende twi hau riu hakurera na guthomithia ndu mundu araigwa kamurigo karia amaito maigua magiturera na gituthomithia no nyende mundu athia thikiririe nyimbo igiri rumwe ritagwo ro mutigaire Kakai Kilonzo ritagwo wakumbuke wazazi urikane aciari na rungirwa mundu gwitwo Kariuki wake rutara rwitagwo riri ndio rwitagwo noiga ni niyo maito mujiari ni ndoka gukuona ini mundu aracoka kuona ki muciari ugacoka mucii watiga nona ki nona muciari urikirie nyimbo icio cieri wakumbuke wazazi na rwimbo rwitagwo rurwa ni niyo maito ni ndoka kai turirikane aciari itu ya mundu arikane aciari ya taru muthuri to yo ri miaka 73 no ndari na wira murito angehota kuruta riu riu no wa kiria akari akanywa akaruta kaira kahuthu gatwira ng'ombe hau tumutinangia tukanaririe muciari uru teya muciari ona kwaja ona haria rugirira teya muciari teya muciari buratha iwe ndoimire na iguru muciari niwe ngai yaku yakeri rekia kiwo nyitete he umweweria mamuano wa muriheiria riria ngire ai ucio kadia turikai tuthi page 4 tuthie siasa kidogo haya Ruto ri Ruto kurati karenda thuti arenda ndora makaruga manake makia UDA the makoro kuma MCA ginya president ni kiama kia UDA na araiga gitumikia ndio guo ri wa mbere hindira gwathurwo na thuti kama uri kiama ndikigiaga mbeca Senator wa Irungu wa Kang'ata wa Murang'a arauga atiri mwagia na andu akiama kimwe mari aingiri ni ukugiririria andu mangihũthĩrwo ku impeach president taru githio kore arog parliament tutingimenya abunge makaingira abunge iguka mahana atia no matari kiama-ini kimwe meciama-ini mwamu ri no moyo ni mundu ungi na mahote kuigwo undu magi ku impeach undu ucio ngindona ri page 4 gatheti no ya Daily Nation ndichuki marauga kira kiratumende 6 ri nigetha atindia kwina umenye kwi advantage ya ukorona kiama kimwe na ciama nyingi ndia kwira ciama nyingi ri cira fringe parties ri na mena mundu mara support hare rũgongo ri ni mata kumeria andu aingi nigetha magaikia kura koguo riu ha hena advantage na disadvantage kuri we kuri mundu gwitwo Ruto no araragia kuri mwena wa Kithimani Machakos County mutongoria okiama gia TSP Mwangi wa Kiunjure ni arutwete mukana akagwo tutikana thure thuti ringi akagwo ati uguo turerwo ati thuti ni kuraga ciama nini iria ciri gikuyu-ini ati muoroto ende Ruto arauga uguo muoroto wake ni gukiria gikuyu ni kuona ati mugikunda korona kiama akerugamia nakio koguo Mwangi wa Kiunjure akauga tunyagie page 5 ni mutongoria wa ODM Raila Odinga nake arari kure mwena wa Migori kure Migori ni araririe andu muingi hada hetagwo wa wendo no hekigo cigora raugire atiriri mundu gwitwo Raila Odinga agigatika president wa bũrũri wa Kenya wa gatano ri ni agatigire uti mundu wina murigo wa ugima wa mwiri no ndu maragiika ni undu wa mabiro ma thibitari ati agitika president ni agatigire andu matikagia na thina wa kuriha biri cia thibitari tondu kila mundu agakorwo na medical insurance ati thibitari ciothe cia sub county igatuika level 5 agigatuika president wa gatano wa Kenya kiama kia ODM ri marenda gwika uguo Njoroge marenda kuthira njira inya gwetha candidate yao mena njira imwe retwo consensus ni kuiguanira ni kwaraniria mukaiguana iyo ngiretwo riri iyo ngiretwo delegate system uthurwo ni ma delegates yo tindito ni ndamuri ne kunyita andu akia delegate akiama iyo ngiri ni members riu akiama na ti yo ne primaries kana niki ni yo guthie ballot ni mugi atiriri hatwe na Kamau na Githinji na Brendan ni marenda tigiti wa ODM guku Nairobi riu members mekete mathure iyo ngene yakuga ni Kamau kana ni Njoroge yakuorota atari gutinda ikirehe ma pressure Mudavadi ni araria page 6 Mudavadi ni aracokeria IBC gatho nyondo ya kweheria kamiti-ini iria ya kwariria githurano akiuga ati IBC agirie kurekererio irute wira wayo uria ni gukorwo kiumbe kuhariria githurano ati gutikare kwatire Kamau mundu ngidago keigia ati wira wake ni wa kuhariria githurano ucio ti wira wake wira wa thirikari ni wa gufund githurano wira wa igoti ni gutithania macira ma igoti no IBC ni kumenya mundu agaikia kura atia igatarwo atia na nukanirwe muhotani aya angi maroka ri Mudavadi ni araregana nao no arari uhoro wa riri uhoro wa economy uria ageka nayo aya iyo ni page 6 tuthiete page
ici cia DCN tukwaria twathie The Standard. Okay. Haya, tuthiete turikie na ri tuthie katuni katuni page 16 page 16 cartoon na tugithiaga cartoon gagikiragwo hena editorial njega muno no ne maoni maandiki wa gatheti protect women politicians tugitire atumia aria maretha ite kumana na kunyarirwo ni arume ona tukumarehe haha aingi ao nigetha marie maundu macio mera mararuga maitirwa itiganite nigetha riri Kamau maundu mamwe na tutimoyo na matioikaine atumia ni mageragira thina muingi muno negure ginya mbunga-ini ni manyururagio na gwitega tia guthakio na kuringwo itherwa koneka tatari mutongoria Kamau nuyo na mutumia mwathie bunge ri ndagirio kwirwa mugaire caya iko ni mubunge ta inywe ni akire mwachimiwa ndugeci ati kwimwe ona ndi tukwara tweheragia atiriri mundu ni mutumia taru governor wa kundu gugwitwo Kitui na governor wa kundu gugwitwo Nairobi na governor wa kundu gugwitwo Kirinyaga ti atumia ni governor ni atongoria governors. Yes, haya katuni ri katuni yagikira mbica iyo hau na hena mundu wacurwo ta nguru na oge wacurwo ta ni wakahare kana ni warubuku uyu ni warubuku na hau kianda he mundu no uyu nguru ri kugi ebere hethutha kurarigithia nako buku no kurera irarire kidansaga no nguru ni rerwo uthiete wega muno no na nguru cia coro cie nyingi muno nguru ino ni nyingi ni nguru nyingi kogo ni rakungia wara tondu iko ni henya riguthiagwo ri nguru ino ĩ mbere kiro yo nguru ira ĩ thutha kungirwo riu ni tugarurukane na mwena uyu ungire nguru ino no yo ri mbere ingigarurukwo na mwena uria ungire no yo ĩ mbere na nguru nderirwo ni mwangi wa Kĩũnjũrĩ ungikakora nguru metha-ini umenya kuigirirwo igirirwo tondu ngikiyamba taru he mundu rera nguru iyo ni bio ni ndona mekete ugo tuthiete wega ni kwengea turengea tuthiete wega muno nie ndinamenya uyu wikite kiaro no ndinamenya nguru no na warubuku ndinamumenya niguo no gatheti twamuramura mwiroreri ni ekurora ni akumenya ni ya magikoro hihi macoretwo ni cartoonist uyu na njira hiyo tuondoke hapo hena ndoge twatigia hihi ndio no ndoge gatheti ino ndimwa na maundu ana goda turikia na cartoon hiyo no roriri horocio wariri no thie kagatheti ni kagwa The Voice ka magazine kagwa The Voice uthie page 4 wone maundu maria atumia maragio namo na mathina maria maikuno na maundu marikitwo maundu maingi muno wa mbere atumia magiikaga kana gender violence yukaga na njira hana atia wa mbere ni kuhurwo ni mundu mwendaine intimate partner violence itaruga korwo ni mwendwa waku urakurumia undu ucio ngi ni financial and economical violence wakora mutumia ndaraheo kana mundu mwe ndaraheo utonga kana gutanga nduraga no kwagiriire. This occurs when one is deprived of umanya maundu ma no mahanike gwi gatagati ka muthuri na mutumia undu ucio ngi ni FGM kana kuruithio gwa atumia iyo ni imwe iwe ngi ni gutrafiko kana kwendio andu ta megombo female infanticide. This is the intentional killing of female babies because of their purported low value. Namenya tumia gwetwa na turaga gutwa airetu atwa menya mundu aciara kana gakairetu gakoragwo undu ucio ngi ni stalking kama ukuma mundu thutha ugakoraga ati ugithi handu hothe kimundu gikumire thutha na kuria guothe kiaima handu hothe nginya ukigura kindu social media handu hothe wekiraga bica ni okire kuga maundu no ni go stalk ara go stalk na stalking ni njuru na rati katire it is repeated and unwanted attention kama uthikiriria andu othe ni mendete kwirwo ni atha kana ni mendete kwirwo ni ega no ni unwanted wabe menya ni wiritwo tiga iyo ni gituikaga haya iyo ni sexual violence ni horo wa rape horo wa kunyita andu kia hinya femicide ni kuragwo the killing of women and girls solely because of gender. It ranges from murder of women resulting from intimate partner violence, targeted killing of women during armed conflicts, and murder rising from witchcraft accusations. Femicide atumia kuragwo physical violence kurumio gudi mauni maundu mekuo kuhoro ya mwili hari kuri kiro itaho structural violence maundu makoragwo mekuo mebangite kana mebitaratara ikoragwo igitwo ho ya kuhinyiriria mundu uri ongi wone kuringana mwena uri ongi iwe ngi kama una nitumionete ni kiro itaho revenge porn
Revenge porn kama unio mewe. Ni kurekereria bicha cia njaga. It's a form of cyber harassment. It involves distribution of sexually explicit images and videos of a person without his or her consent. Noni ya mutongoria mwakiruta bicha ya mundu agituania nyodo. The intention of the perpetrator, often driven by malice, is to embarrass or distress their victims and can in turn result into depression or suicide. Kama mundu agithio ebica cia kuwe njaga na tugutiko gutonto waiga acirekererie utoi kana kenda ku revenge kaundu mwekanire arakara na arakunyarira mundu cio no atuike ginya wa kwirihiria kana no igire into depression yonake na angimeyurage kuri atumia kana ile tumagianda eragwo no ginya arute forced abortion haya guthecwo shidano regea kubanga uciari atekwenda nigetha ndakaragie mwana kuhikithio gekana kwaja guo kabi tumahikithagio psychological emotional violence icio ni utariria muno bara ya heho kuri angina hona killings kwaja kwa megwitwo arafu muritu angihika akorwo ndari gathirange mwana ke uri amwikio kiuge oragagwo ni muru wa nyina ati kwa arafu ri muritu akihika ri agiro koya gathirange ndo nyita gathirange ni kuga atia vingi ona mwete vingi athie mwana ke akora tiguo ri agoka akamucokia kwao akauga kamuraneire ndikwenda kuga uria metagwo riu muritu ucio acoka kono kuragwo yani thino ni maundu maingi ona nikirona thiko ici 13 cikoragwo cia kurora maundu megi uhoro wa riri wa kugiririria na kunyihanyihia kana na kuhukia kaimana ngoi icio na haro icio itungagio mundu ni undu wa maundu macio mothe twatarĩria ni maingi muna ni wega mundu kwirora ti wega gukorwo ati ukihinyiriria mundu uri onge ni tondu ni mutumia kana tondu ni mundurume tugicokeria tukurora gatheti ya The Standard. Mankush nekia kaundu haha Mankush getheka muno Mankush ni murata wakwa muno arauga kamau muciari utekerire mwana muthingi ndageterere gwaka ngorofa iguru ria mwana akondo ekirire mwana waku muthingi mwega ri ndugeterere gwaka ya ngorofa iguru riake kuraringana na uria wareriria mwana waku haya Jenny Kiruthi ni mutarani arajira financial and economic violence ona ne njuru muno tondu na kiria gicabaga muno ni ciana imagine muthuri akirega kuhe mwana mutumia wake besha na ni urathukuma mutumia agaturaga ahinyiririo ni kwi atumia matareka go ginya one ona 10 ona agitumwo ko mucie ciana ni ciene agwo bia kuhinyiririo guo kugo na mutumia cio akoragwo igitwo na heho na agakorwo ahinyiririo muno kuri athuri oru muno ona kuri atumia oru muno nio marathukuma mucie cio no ndangenda muthuri one kindu na kuhitania kwao mwana ni wosafaga hatiri bata oikara mucie to cio kaba kwehera mundu ucio ni turairwo ni jaji bururi ni munene Kenya ni nene kegwire ndoikare kundu rahinyiririo ni mundu uma no kuona kungi kwega Kenya ni nene yumete Mombasa ginya tirukana turacokereria na The Standard aina uhoro munene kabisa. Factory